na Wakenya wote. Hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu. Kwendeni huko. Nĩ mĩario ya mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Sarah Korere igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti ya Laikipia thutha wa mũingĩ kũmugĩrĩria marĩ na mũrunawe wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro ũrĩa ona mũingĩ ũtarenda gũthikĩrĩria thimũ iria kaingĩ ahũthagĩra kũmacanjamũra na gũkinyia ndũmĩrĩri. Ogo thayo romenyambo na tumaragia tũrĩ amwe ithuothe arĩa maratungata matungate na ithuara gĩtondera thirikari tũreko tũrute wĩra na ndire kĩguoya. Watu wakikucha maombolezi, hii side shows ya upuzi munawasha kando. William Ruto amfundithĩtie mbunge ya Irumi atĩ mũtumia na wa Catholic ararumana kanitha-inĩ bishop na mabatha 15 maikarĩte haha mbere ya atari. Mũcera na mũkũndũrĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩroneka kwĩyumĩria magongona-inĩ mamwe gĩtaro gĩa gatagatĩ, ũndũ ũrĩa ũroneka gũcũngĩrĩria atongoria amwe arĩa me mwahũ wa batoni ya President William Ruto mage gũthiĩ magongona mamwe ma mũingĩ o tiga mathire mathiko kana kanitha no ti magongona mao kĩũmbe. Tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ndakaru. We want to say tũrĩ andũ, and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God. Niĩ ngũikara thirikari-inĩ ĩno njĩtwo rĩa ngwĩtwo tondũ thirikari ĩno tũrĩ nayo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Mĩguĩ ĩno ya kĩũteti ĩroneka gũikanĩrio gatagatĩ ga atongoria erĩ arĩa maunĩte shati moko macindane hinya wa icoka cia kĩũteti makĩenda gwĩkĩra mũkonde mena arũmĩrĩri gĩtaro gĩa gatagatĩ. Hebu nionyesheni na mkono wale wanasema tusalamia rais. Salala. Hiyo salamu yote hiyo. Hebu nione tena. Agĩcokeria Rigathĩ Gachagua mũnini wa President Kithure Kindiki akiuga we tigũkira akirĩte nĩ wĩra araruta amuti ihinda rĩa ũteti. Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki enda ambia deputy president awache uoga. Hajafika hata nyumbani. Ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Watu wanaongea na kiburi mingi, sijui nini. My friend. Sasa hii siasa si wakati itafika, si tunafanya kazi kwanza, waambiwe nao hata nyinyi mlikuwa na wakati. Ni agenda gani ya Kiambu ulisukuma mbele? Si namna hiyo ama namna gani? Kuona gũtirĩ ũterũmĩte keni gatagatĩ ka mĩahũ yothe ĩrĩ, gũtirĩ ũkũgũagũa, o mũndũ akĩheana itũmi cia kĩrĩa gĩtũmĩte atue matua ma mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Kĩũria kĩnene nĩ hihi mwisho wa ũhoro Wanjiku nĩ akũgunĩka. Sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo. Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Arĩa marahũra rũhĩ Ruto agĩtugĩrĩria nĩ maratũhĩtĩria. Atongoria acio mũmekĩre rũri ta kagogo na kũngĩhotekeka mekĩrwo mbugi ngingo nĩgetha harĩa hothe marahĩtũkĩra mũkamame. Naongea mapema na mathreats mingi, threats upon threat. Kiona hiyo reli usidharau, ndio inabeba gari ya moshi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.